Igongona kanitha-inĩ ũyũ wa Mũthangira rĩtiumata marĩa mangĩ tondũ ngucanio iria irokire kanitha-inĩ ũyũ icũngĩrĩirie maabitha a borithi moke gũcihoreria. Arũmĩrĩri a thikabu anene ya kanitha ũyũ Frederick Wang'ombe na Julius Njoroge rungu rwa thikabu arĩa mamarũgamĩrĩire gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩũkanĩrĩra o mwena ũgĩtetia ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kũgagaya kwa igongona rĩrĩ. Ona andũ aya methetwo haha ti acirika a kanitha nĩ mĩkora yethetwo na ĩkagũrĩrwo njohi nĩgetha yũke thũkie kanitha. Aige thayũ kanitha-inĩ na kanitha ya mũrega agatigana nayo agatiga gũthiĩ kũgĩra rebi na gũkũ barabara na andũ arĩa marĩithagia na kũu. Ũtongoria wa kanitha cia matũra-inĩ ũkĩrĩkana nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie igongona kanitha-inĩ ũyũ rĩage gũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa Kieni constituency ndĩna makanitha 65 marĩa maugĩte nĩ mareganĩte na wathani wa Wang'ombe na Mũthoga. Tondũ ta rĩu nĩ ndarũgamirie ndikoni gwĩtwo Njũgũna agĩthiĩ akĩgĩra bishop ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia kũrĩa na Nyukie rĩu okĩte nĩgetha amũrwo nĩgetha atuĩke archdeacon. Etĩkia aya makĩyumĩria gũtetera mwena ũrĩa marũmĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. Tukiuga tũgũcoka kwa Njoroge tondũ mwena ũcio no mũhũthũ ndũrĩ na maruta na nĩ maratũnyitĩrĩra agacoka magatũtua ta atungati a wĩra wa Ngai. Rĩrĩa tũgũkaga kanitha rĩ twerwo ningĩ nĩ kũrokwo nĩ acirika Njoroge tũtikũingĩra kuo. Ũguo ithuĩ tweterera bishop ũrĩa wa diocese ya Mũkaro nĩgetha oke agĩtwarĩrĩrie tũcoke kanitha. O mwahũ ũrauga wĩna kĩhoto gĩa kũgocera kanitha-inĩ ũyũ kĩrĩa gĩtoĩkaine nĩ kana nĩ megwĩtĩkĩra kũgoca marĩ hamwe na kana gĩcanjamata gĩkĩ nĩ gĩgecokera kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.